there was a nut. Yeah, back in the village. Yes, ati mutikage kido. Ni ati ona mutikatuika anything. There was a nut, by the way, no gerorire by the akoragwo ta micii yothe. Kundu kunini mundu andu mahotire kwiyumiria ona ta kwanyu no matare. Aria meyumirie tondu hari na ati. Akoragwo iho. Akoria mbeu. No ora ati. Yako make sure. You ain't going anywhere. Yes. Yes. You ain't going anywhere. Na ne adi by the way ari joru muno. Muno makiria na there was a lot of conniving. Yes. Na maundu matari mega. Tajira tiriri kata twari horo wa maviu. Nigetha wone Saitani ni akoragwo set. Thino wa setup ya gicagi and he never left. Yes. You see kwanyure mwe haha. Yetiguo. Oni baba wanyu. Oni mamu wanyu. Mwana oni chocho wanyu na guka wanyu meha. Hau. Nwanyita. Yes. Na nira imagine ate kwanyu gukagea na nguku irarekia. Yetiguo. Yes. Kokota mwaka na nguku igire. Tondu nacio mwaka omurite igatimugatia. Kuigena na njogo yako ri ya neighbor ni mwaka omurite. Raudira njogo ya neighbor. Na tigo me odera, ne come misuse. No, otikere rogiri. Na go ira uria leo tagwito nditore gwa kahua ri. Exactly. Sira uria kahua ine hamwe. Yes. That's what exactly what used to happen. Yes. Koguo ri ona nduri nginya kindu gitagwo njogo. Ya kuarire tene. Tondu ya neighbor ni ukaga gwa. Tondu ya neighbor ni ukaga. Koguo no arire njogo. Leo uri ogacoka o Saitani ucio ri. Wakuonirie kuria njogo ri. Iyo ucio. Agakuonia still kuria matumbi. Nigetha umenye wone man to an extent is evil. Yes. Agakuonia kuria matumbi. Na matumbi maya katari nimo magikurehera uingi wake wa nguku. Nwanyita. Na nguku ikarekia o mukiriaga. Mwago na nguku igire. Irarekia mugikaga atia? Mukiriaga. Na muthea wanyu agakorwo enwe front line. Wakore matumbe macio tondu yarugagirwo inyo mukarugirwo ngima na thukuma. Bakarugirwo na itumbi. Oza. Vagabond. Akala mumwiro le. Imagine. No, be serious. Yes. Na no ego koisa nesi okaigwa tene iratereria kurekia. Na mwetereire atiriri mukire guka wanyu. Mukikira atia guka wanyu mukire matumbi. Alafu le, listen to this. Yes. Nigetha wone uria Saitani alikuwa amejiseti. Thino wa meci yo. Ni mwareke kuria matumbi. Na nego kuigire. Ikanyitwo ni urugari at the same time. Yes. Ikaberia kwa batna irenda gukomera. Kuku kuria gukwigamba gekena gwikatia. Gukomera. Baba nyoga na mucoro. Akagia eigirwo waru ithatu. Eigo talitu. Riathete. Eti urugari. Ewe ke mukerwa atiriri. Mumeikagia mai-ini mahehu. Mungĩarutire atia? Hau. That's your father. Mwikira mae ndo. Mai mahehu. Mukameikia unigethe. Ewe ngi yetherwo maitĩka. No murendete yange na rĩo nĩgetha thiĩ na mbere kũrekia. Ĩte yange ũrugarĩ wa gũkomera. You tell me. They no give me atia kũndũ kũu. You are eating seed. Na Vovront, master. Your father, master. Shono master. Agumura mukire kio guthoma. Na nuya tiriri. Gukwino ri. Singeigehire andu ni mindonaga tene ni mendagia matumbi ma nguku icio cia kienyeji. They used to sell. Yes. Rĩu maciringi 5. Yes. Na hĩndĩ nĩ ũkuonerwo kĩbaũ gĩake gĩa gũtwara rĩngĩ thukuru. Development. Gĩtwarwo. Kana kĩa Washman. Kana ũgũrĩrwo ibuku rĩrĩa rĩatwaragwo maita merĩ. Rĩa 32. No rĩu mũkonarũkũ nĩ ũramuonia kũrĩa matumbĩ na akamuonia kũigĩra ngũkũ waru. Na kũmĩikia drum ya maĩ mahehu. Kĩrathimo kĩrĩa Ngai amũrathimĩte nakĩo na kĩrĩa kĩngĩamũrutire thĩna-inĩ. You are there misusing it. Yes. Leo ule matumbe macio ri mangĩakĩendirio na nĩkonaga andũ matigĩra 7.
tondu ringi githomo ni kiremire tiriri development itarakira uri gitina no ingatirwo muno kona handu ha utura uingatagwo ri alafu ri favor ngira kugurira kabenjo na karamu ri araria matumbe maria itumbe ria ringi endio agure thigara ciake na kugurira karamu ri araria yes no kaigwa iga era mamu wanyu hau kuko ndira kirie no yorori kuko ndira kirie mwakimite imaga nginya haria uri igwire ya gamba tene yarekia ndwenda kiuma ku ndagiria kana nirekirie nguku yo mucono umothe mucono ndona rekia ndinamenya niki guthire reke igwo ngama ria memeri rucio reigwo ngama ria memeri rucio araria you alive line inye mugarugirwo mugatukanĩrio thũkũma na mabaki araria alive line ngerio na ngima how is devil gutigirira ati gutire hingo ugaikara maica megega gukira ki guka wanyu to uganyu nake no muri wa matumbi yes na nguku irio rarithia itikinyete 10 igekinyete 10 na nicio muriaga igakinya 10 igakinya ruthie muci unjerere uri kuonaga nguku 10 ciumite ku na nguku nicio iratongia ndu tha ici the same yes anake marokerire marona haha handu haha hena mbia there is money ukaigua mundu ena nguku 5,000 yes ena nguku 5,000 cia matumbi koguo o muthenya narogota matumbi 400 ka matumbi 4,000 kana 5 cia matumbi baba anywekaga atia kuria acoka nguku imwe agamba kugua kuria kakwe waru ya bei igiru ino yambiriire matumbi akiuga kwanja nguku yo ndirona terarekirie matumbi 7 akero irarekirie 8 akoria no cio rarire riu ringi rimwe enda kumenya tondu yambiriire 7 ndaramenya egakabatiga gakorwo guku na gakorwo na gacabi akuiga matumbi I'm telling you yes there was that style yokite na andu acio itamenya kuria yumite yes mathie mungetho ni kurania kana muthe ni uri ire itumbi be mungetho gadi na nguku igire hau ani neke ngwire nguku ni ariagirwo matumbi maita ona matatu kagamba kuku ekaigirwo waru kagamba kuku rui aimanyo yithetha nguku mathagu uguo ikurukite nayo rui watumwo ni baba wanyu ubikie rui ni gethete orugari iyo ndio yari kiria itago family planning ya nguku ubikurukia rui kabangi ociari wala mutheri kindu gacoka mwakiria nguku cigathira riu no urire ndutura uigwe ta wari ya nguku mwari ya nyamu icio ndutura na raumire njana banda ugatinda muthenya mugima githaka athira githaka ugethiruka ndutura wira banda nigetha uke ati umirie fea getha uri to baba wanyu ni muri wa nyoni muri wa nyoni kakugwa na mpango kakugwa na mpango. Let me tell you, it has been a very big conspiracy yes ya mahinda macio yagirwo gutwika Ndravod matwiri atiri mari yagira nguku matumbi niki na nguku icio by the way taru tha ici ciethagwo gwethwo icio cia kienyeji iyo ya kurekio taru cikiricio nyona wakabethaga yes getha thinjiri andu no muthea waku arakirwo ugu akarora haria cia kinya yakinya wega aigwa ni ya ngotha ukaigwa igatiriri riu tiaguo kuria mwera uria mukuru na mwene tatumiera katuria mucono wari guo amwanyu akauga ni guorekagia agero tukiri ucio mukuru nawe ogetwo munyite mugaũtengeria warugaga nginya nyũmba igũrũ ukiuga nĩ kũgwa mũgakorwo mwĩ naguo mũrarĩa kĩoneki na your future wealth
no le muigana mucio no ureire kanyamu kana gathagua muico. I will tell you. Okay, go ahead. Yeah. Go ahead to maisha na kuambia. Yes. And life is continue. Yes. Na family icio tondu Ngai ni aciheire kirathimo. Ikiago gukihũthĩra ihinda rĩu. They are there. Yes. They are there. Kwĩra go cast your bread in waters. They are there. Karĩte roguo. Twathire form 1. Tondu baba nyu agefangire kuma B6. Evange na ngũkũ icio. Yes. Yes. Evange na ngũkũ icio. Asa ugaciarwo kenda gĩgatare katatuĩte iria wega. Thuri acio hĩndĩ ĩyo rĩ. Bari na tamaa njũru ya nda na ya mbia. Mbũri iciare. Gathia rũrere macibire. Kũrĩa mbegũ. Andũ kũrĩa mbegũ. Ciaraga tũmahatha hingo ĩyo. Ndangĩrĩngĩrerwo. Na imagine ona mũhandĩte mwarĩkia kũhanda. Mũgacoka mũkagetha na mũkagetha wega mũno. Mbembe igacurio wega. Agathimĩra ũguo akona hena mũtu wa mĩeri igana. 3. Mbembe ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩngĩtuĩka ĩna nĩ nyinga igĩgũkĩra iria njurie. Mũtiamenyaga kũrĩa yathiaga. Yes. Akendia. Marĩa tũrarĩ na crop ĩho andũ a kũrĩa ũtonga. Ogwe kũrĩa ũtonga. Twĩririe tondu nĩ ndagĩtigĩte hĩndĩ ĩmwe nĩ wombĩte mũikamba gwĩtagwo atĩ nĩ warĩ ndũgũ na mũikamba rokoire akĩũmbĩte itaikanĩtie tiguo ndagua ndacokera ndeikati ndaririkana nĩ kwendana wendanĩte na mũikamba endanĩte na mũikamba nangĩkwĩra mũtanja na tu wonaga tarĩ ũrimũ ndarĩ naguo iko nĩ ndakĩiguaga kĩndũ ndũngĩanjitĩire gũkũ mwĩna mwanake ũngĩ mwacinaga nake njuĩrĩ. Ana ngora ujutie kubra tolake ndonete ndecirĩtie nĩ ndona mũirĩtu mwega ona baba ajira getikire toy ona baba athi mũciĩ ndera baba getikire nginya kũrie kwa mbugu nĩ mũirĩtu waga ndako kwa mbugu wagathogo nĩ mũirĩtu akĩnjĩra akĩambĩria kũnjĩra ikamba-inĩ anga mwatũ gũthiĩ ũthoni inyuĩ nĩ inyuĩ mũthiaga kũruga tũrũgano no nĩ kũmena ndacokire kũmenya thutha ndohĩga wega atĩrĩrĩ nĩ kũmenerithĩria na nĩwe amenya nĩ inyuĩ mũthiaga kũruga na mũthiaga ũtukũ ũmwe mbere mũkaara kũu akĩrĩ it is the truth na rĩu tũngĩambire gũthiĩ kũu tũrare kũu tũgĩthĩnja na ithuĩ tũmatwarĩire indo. Oh, these guys are slave drivers. No, you can imagine. Yes. Nĩ ũkĩaturutithirie wĩra warĩ mũru. Na njokaga ngaigua atĩrĩrĩ. The most unfortunate thing. Yes. Andũ acio macemania na mũndũ wao rĩ maragia kĩrĩa deep. Yes. Rĩu kĩrĩa we ũtangĩnyita we rĩ kĩu nĩkĩo mekaga atĩa maragia ũgetindaga hakwa cima mani ũkĩrĩra kĩnya nĩ ũrarekondire tũgerie gũtranslate arĩ ndagĩrutĩte piũ na ngakĩaragia etha wathe akaneo etha wathe atiga mũtua. There is also that one tall one. What was his other name? What is his name, that young man? Andũ acio nĩo magũtindĩkaga mũno etha wathe akaneo ĩrĩa arĩ njerũ makorwo na mũtua tiga Ben. Nĩ harĩ Ben. Yes. Nĩ harĩ mũndũ gwĩtwo Joe. Still there was another one. I remember him. Yes. That he had like a baby face. Or like a baby face. In a daddy. You see that young man. Those are the guys used to push you to go that route. There was that one that we used to call Amode. Yes, there was Amuse. No, we can't do what you told you. No, but I will go with Ronisia Nasia Okonaga. Ciana icio ciao no matuo mũtubia waku. No, Mute was another great Kenyan. Yeah, of course he was. You see? Every Ndoi pajiru ikarĩte na mũirĩtu ũkamũria atĩrĩrĩ. Ndĩrenda ũnjĩre ũrĩa Ken wa Maria arauga. Wanyita?
ate ici nĩ ciakwa ici nĩ ciaku na ici rĩ nĩ citũ no ciothe rĩ nĩ fundamentals wanyita akwea ni hivyo tu anasema itaona uko mrakiaria ni hivyo tu anasema ni kumaanisha anamaanisha hiyo vitu yote ni ya maana mambo ni important yes magacoka magasemania na mundu wako makambiriria kwaria makaria riu gikamba riu kiria kera ukaigua fundamental kugetagatiire kira gia gitui kuria thini ukaigua fundamental oiwa fundamental ko thini what do you do yes no there is that challenge when you marry somebody who is not from your tribe of course especially tiate ne moe buka na mukirinya kana mumiru wona taru kuiguite ate wirite kigoci ni turathie kuracia na kuwa kathonzweni ugacoka mwe turathie utukuri turale kugwa turale tugithinja kugwa thondiri na ithiru kuona oro kindu kukwikeza ola je kigoci tage ndwara ku gwitha kigoci na no la ke twatindire lake muthenya mugima yes no problem na ku understand kindu gitagwo culture uria maundu uria mekaga maundu mao exactly yes nigetha ndugathie gwika undu wonekage ta wika uku unaona uke turutithirie ira ari moru muno hau isonere that your dad intervened and we also intervened and we made sure that he started giving me we verify that lady bad stories about people who come from we there. even also talked about that lady and we said bad things about her until you left her. She got married and she has 3 kids now. Oh, you see? She's happily married. Yes. And she was married by somebody from that area. From the area. Of course. And there was even a possibility that she would be married even when you are married to her. When they meet, they start talking their language. Most of the time they don't trust us. You know, I worked with those people from those places for a long time, so and we gawa urutitawira na andu akuma kura ikamba-ini ni ati macemanio na gikondo wa viziru kana wira uriku matiaragia matingeria githuri na ni macokanagirira ora mwarikania no maricokanirira riu thina ona ni ni au maragia gikamba mutinda wira wega na mwatinda nao no uri ona kamucemanio utariho agĩona rĩu ũgĩke atĩa na no akĩgwa ici nĩ ciakwa ici nĩ ciaku ici nacio nĩ ciaku nyita nacio ici citũ ici nĩ citũ no ciothe ciĩna bata twaturanĩra rĩ ciothe nĩ fundamentals rĩu ndũngĩmenya fundamental nĩ ndũ but there are good people. We have ambao wameoa yes na uigua by the way ukaigua taruona no wa resource wa kiruba no muikamba Njung'wa akiuga uguo thina igaga no na kou nige gacoka ngaigua igate anga ni mataranĩtie na Moses kuria ngariguo soso wao ni uriku ndũngĩmenya rĩu akao gutwenia twenagia ndũngĩmenya uri huye uri uthia waramite o ari ukwenda atongĩthinĩkĩrĩria wĩite ukona hatuĩka open kĩhinga gĩkahũrwo rĩu nĩ njiguaga akiuga ona nĩ twangeria gĩkamba njiguageria gĩkamba aka nĩ mamu wao ndimenyaga no he mwe wao oigaga atĩ aka nĩ mũikamba niĩ ndimenyaga wega baba wao ndũĩ nĩwe njũĩ baba wao ndũĩ nake nĩ mũkanairo wa tene ũcio ndoragia Rero kihazika. Na umanyire miaka mingi muno mithiru. Roja. Riu ndirakimenya kana ni nyina kana ni cucu no ni njigua akigweta akiuga ni andu anako. Riu koguo ni kuri andu mahikanitie. Ukahikia andu acio. And they are very good. Yes. They are very good. No, we can anyone get no the other story that's come from there recently. No, sometimes I miss. No, you'll be a very miserable man. No. Very miserable, I'm telling you, very miserable. Very miserable because they can't tolerate some of your behaviors. They can't. I know them. Too much vision love. And you know, I can only show her love the Samara way. No, that's the problem. And the problem is.
Kagokora wiki ya kere muthuri uhikanetie. Odoka gukuhuti ukahura kagokora. Kagokora wiki ya kere. Seriously. Hapana. Wacha nikae peke yangu. Uma, toka uende nyumbani. Erbu. No. Toka. Uma inuke. Uma. Urire kugurire wa goro. Nani huragwo kagokora. Asa, no. It can't be. No. Urire no muikicio ndronie ndinona tari karibi. Karibi we. Nuriko. Wajuru jwawaya. Amoni ale uriri. Mari uriri. Gwirorura ukugucubidia. Kumuchitia na muchiti. Ona ndiranyithagira mararagia no riri. Ndirona sio uyo. Nikio nguragia ngakuria atiriri. Kana Mbote ahikitie Wanjiru ucio wa waya. Ngioi. Ndingihota gukana. Ndire na umo ucio. No ni ndimonaga hingo ciothe menake. Ko mora hingo ciothe menake. Hingo ciothe menake. Atiriri, nguria kiuria. No agikorwo ati muthuri wa Wanjiru wa waya no akikirio uguo. Etagire muka Wanjiru wa waya makiruraga na Mbote. No ero maundu mangire ma maitho. Rothi ko cine wa ngesania content. Atiriri. No content. Acha. Akoma kameka okria. Kai bahati matengeraga nguo cia tumia na muka. Ini kiwe. Overthink. No, acha, I don't overthink. Is my question. Yes. It's a question to ndrori atiriri. Ngende mona. Muthoni we ni uronete Mbote uriri? Yes. Ndeno igua. Ko TikTok. Nyamo dikonera. Acha nyambo gwecha ndekera nyambo. Ona ndinamena TikTok. Indo ciuma TikTok igatukora. Mundu ra uikeirie. Indo ciuma TikTok igoka zinakuja. They come. Yes. No igua muthoni aramionete. Nibe ucio. No akeigua. Demo wa Facebook, demo content. Ni. Botare cheetah. Bota is a cheetah. Ke by the this motida mo ke hida. Na go kira gweta go hida. Cia ke hide out. Agere live. Ya TikTok. Amara TikTok live. Ndakwira atiriri. I saw it. Yes. Ndakira ndori atiriri. Uyu ndarora. Tikaribi. Dio ucio tikari wena tikaribi. Niko ndaiga. Urona le ucio wa ucio demo wa Facebook. Karibi na githitwa jeri to bajiri mako. Aina ucio gatutura. Ina gatutura. Murimi Irogwana. Riu gukihoka bura na jamu ndocio ciere ndwe ni itwaranaga muno. Kaingĩ na kaingĩ ni ukora nigo gikite ati riu no he kaundu kamwe kanyitite muthenya wa umuthi na kaundu kau ni kaundu gekwaritio ni the deputy president muthenya wa umuthi ni agathiriirie muno mundu witagwo Njung'wa Ndung'u ndikanonire horo uyu urari kuria gwa na githiti urari treasury ati athiage abararitie mutwe wake ni tondu wa wira uria ararutite githiti gwe kumwiraga yakira ndauga atiriri andu moe guikania riko ni chocha etago chocha andu moe guikania riko na githiki kia deputy president aririkanaga no mundu munene na akaririkanaga ati no the senior most senior most politician thiini wake wa gitaru kia Mount Kenya ona ngeugaga he's a truthful man erute kwari uhoro ama mundu ucio ndangikorwo mwega na eherio na agacoka kama no second in command mundu ucio ndangikorwo mwega na eherio no anyita na mundu ucio still ndangikorwo mwega na finance bill reject macio ti mathabu maguko macio mathabu ma tu mwana tu ni gukuhituka kiu ni chocha atiriri you see na hono nginya riu umenyage ati nui he maundu tangiti ni taru macio tangigitinda ngiaria
ona gikorwo we uguo niguo ona atiriri atia oy atia ati conviction ya ngoro yaku no ikwire atiriri na mundu riri arari kuria kwa finance ri ni ndirorira tararutaga wira mwega. No, the voice of the people is the voice of God. What's wrong with you? What's wrong with you? Ametia Vox Populi Vox Populi Vox Day. Atiriri kwe maundu matagu gutire ru magigwetwo na guku wagirirwo ukire tondu after all ri mundu ucio no umwetu na mundu uyu riu as we are speaking he mundu ngiri wathirirwo na akoywo ati no gukorwo agiikara ithenya-ini ria mundu ucio nakerwo atiriri oya haha tondu uri urari hori ni araremirwo ukira ria maracokirio ndugicoka ukanikwambirie kuhutha gutha mundu na guku guo ng'ong'o uramugutha gutha takana kereruke etagwata deputy president arathathea njuguna na guku guo ng'ong'o nigethenge atia ereruke. No, he did a short job. Yes, that's the reason why he was removed. Yes. Na ndanacokio na kuri aria maracokirio na kuma hindi ro ire gite kiu tuturite tukayaga turi a Kenya tondu wenu wangu kwira president tutikugera njira eno onerwa atiriri ni turetha magoti agira president he kundu kungi magoti mangikate magiuma no riu mundu ucio by the way arekaga o to ria onani ingika na kawoge kala kanini we nako ni oreka o to ria ingika aka president ara onaja athiri na araria musara munene amorere acha ndungioka riu ningi atwambie kwira mundu ucio ati ni ararutite wira mwega atugitwiraga ati ni twikure economy riari economy gutire kundu riari acha twakire o guku Kenya economy ria kiriku kindu kia mbere we nwe waigire ati mbeca cia kuirwo na makonia na nduri waria ugitwire atiriri cia thire nau you see ningira gukaiga atiriri regardless is not a truthful man ngoro-ini yakwa is not the guy aikira ugu atwirire atiriri mbeca cia kuirwo na makonia wanyita na cia kuagwo na ndege Ithitiguo? No, ni kanua gake. Ona no njire muthoni atwethere bike. Na makorire milioni 80. Makorire bike kana ite akake. Nicio makorire. Ona heria icio makorire to nderirwo thirikari ndeigaga mbia. Nwanyita. Koguo icio makorire nicio ciari kuo. Na nicio ciagi gukorwo kuo. Tondu thirikari ndekaga ndire account. Ndire account ndeigaga mbia. Nwanyita. Fact thirikari yamukira mbeca iria ciamukirwo muthi itumagwo gwa githomo kwa herothi kuria kungi kwa rimi na kuria kungi kiria kiarogotwo. Leo nitajira atiriri if you stand before the public mwiki wa bururi uyu uwiri atiriri twari uhoro wa mabiu mbeca cia kuirwo na makonia and you are the second in command na aria makuire mbeca icio by the way I bet they are not in government. Matire kuo nwanyita matire kuo leo mbeca icio ugaga cia kuirwo ri tondu ciari in billions iri thaici ni twaguo gukorwo riu we are 20 I don't know this is the 23rd month ya thirikari yanyu ni waguo gukorwo twirite atiriri nyamu ici ciathire na ng'ania ng'ania kuira ka majika kaiga nona na keng'ania kaiga nona no riu no wona riu ningi wa tondu hari horore ni tuhanite wathirire ri riu uroka kuhe ndungu pole na ndungu ni twida na ruta wira mwega muingi wa bururi uyu nda ruta tondu ko ndarutite wira mwega ri ita biro ndikiraregirwo ndikiratwikire rejected tondu yuma ako biro gutire biro yuma ga state house no it does not come from state house the bill come from treasury asia ngire mathondeka finance bill president ona ndoyo uri thondekagwo acha kwene gutwarirwo atwaragirwo ni ndungu na haha hothe reke ngwire tuhinyiririkite thiini wa bururi wa Kenya bururi ukuhinyirika ku tuhinyiririkite na magoti ma twetagio nginya na nyundo nwanyita ni ndungu niwe wandikaga akandika mamomorere haha momora haha mamomorere haha ikira na kina ndenda mbia cigana na kuma kuna mamomorere hau kwaja mundu mwandike mundu ira payslip aratigirwo ndi ndugu mari hau tuti mundu ucio by the way andu akira ngigwa andu andike matoro thibitari kindu kia mbere ndi drip hau ne drip hau taruo kiringi kiraka no rware wathi thibitari uragio ka wi mwandike oiga yo kapa mweke drip uramenya kawe ari magututi wambe ucokie cukari
Ozugari we down. Maraingirire payslip ine maramikira marametonya. Exactly. Ginya kugaga ukihayagwo magoti makoya mucara. No. Yeah? It is that man. Yes. It is him. No, that other one. That one. Yes. And we thank the president. We thank him. I thank the president for making sure that guy is out. Yeah. Yes. Nagira tutigire handu horu muno. Tondu riu na tendo ararehete ri. Irakiri njuru piu. Yes. Na tiriri tareke nguire kai atari ithagia. Njuguna. Ani undu wa gukwara araginya one ng'ombe rutaga iria kuringana na uria iraria. Tio la mikamara inya. Dio no rakamara inya. Iria rithionekaga nĩ icoka. Ũragucia nyondo na inya. Aca. Rĩu aratugucagia na ndarĩ kĩndũ atwe tũrĩ. Tugucetie mĩkamo. Ndĩraruta iria na kĩno na ndĩkũrĩte. Ona tiga nĩ vesti wĩkĩrĩte andũ mangĩkorwo wega no okorwo nĩ mĩgucũku. Kũgucio mĩkamo nĩ thirikari ĩno. No nĩ ndũgũ. Rĩu ndũngĩcoka. Okay, mwingine uthiaga wabararitie ati we are proud of you. Wabararitie mutu ogwo iguru ati ndirarutira wira mwega. Ucio angiri mundu mungicemania nake na neti rutha neti umuhure hingiri. Umwira wake up. Wake up from the joram sraba. You went there to sleep. Yes. Ndungicuka mbia ati na mundu ni muinuku. Kwi maundu riu ukiraga. Nige ni arainukire. Yes. Uragitinda riu umukimera ni arutite wira mwega uri. No niguo ngererite riri. Angirakirite president ati mundu ndaga kieherio i. Akoni urakiona ni ararutite wira mwega. Ndungikorwo ati riri tareke ngurie. Ona mundu utonaga ri ituge mundu utonaga angiro finance bill ni ra rejectirwo akimenya wira ucio ti mwega. Atarangi batara kumiona na batara kuigua ati ni raregirwo. Jabu yo ni raregirwo. Ego ya ndara kwa ndo wega wayo. Acha. Hapana. Yes. Let's call a spade. Nowadays. Yes. Hatiri hakuna haja ya kuficha. Nditigu. Ti wega riu ningi guthiururuka guku gicigo kia Mount Kenya kana haria mundu arugama kwambia kuga andu muri arutite wira mwega hakufanya kazi poa. Kama angekuwa amefanya kazi poa in fact no ongira ri in the front line. Yes, no ongira acokirie ndaiguire kindi kia kigathiririo. Yes, kuria Meru kwa tuika Alisababu matirigita gutonya na ni tiki. Yes, nditiguo katoracaracia na guku Baringo ni mathirire ni tiki. Yes, tiga ruto maundu tu tungitwahia ni thea turi agicukagirwo. Oyo witu aracukagirwo ki ore ko Njuguna mathia guturia niguo athie kou athia kagaruruka. Yes, ni ndimenya thina okoragwo wiki athia kagaruruka. Riu ri atiri undu tungika no tugire atiriri Njuguna ri ni araremirwo ni kunywa dawa. Nditiguo koguo horo wake ore katia urathira riu ndungiumurwo kana guku twire ati akorete akakuhana akagutari ithuĩ ni ithuĩ akamite ithuĩ uri aratutigire niguo turaririkana ithuĩ tũĩ mũkami ũtaheaga ng'ombe gĩa kũrĩa no kiria ekaga tinda akioya cuma nigetha ahote kugucia mũkamo akagucia nyondo ũngĩmũgathĩrĩria aya ageithio ni